Kũmeciria. You see, Yes. internally, of course hatirĩ hĩndĩ mwarimũ wanyu angĩamũthondekeire kĩndũ atamũthomithĩtie. Yes. Ĩĩ. Egũthiĩ ona syllabus harĩa akinye Yes, akinyĩtie. ĩĩ. No rĩu kĩauma nja wa mĩhĩrĩgo ya thukuru rĩ, etherwo kĩgeranio na harĩa mũbatiĩ Yes. gũkorwo mũkinyĩtie syllabus. Ĩĩ. Yes. Rĩu ithuĩ twekaga kĩngĩ gĩetagwo kangĩma mathioya mixed Ĩĩ. mock. Ĩĩ. Kangĩma mathioya. Ĩĩ. Na kĩu gĩtiakoragwo gĩcabĩtwo nĩ ũrĩa nĩ karani ga cukuru. Ĩĩ. Nĩ iratathi iratathi nĩ maya ma cukuru ona nĩ mwaneo maratathi ũkona ona kĩũria kĩa mbere nĩ gĩtukanie na gĩa gatatũ. Ĩĩ. Nĩ rangi kwa mbere nĩ ũnyitanĩirio maratathi matatũ. Ĩĩ. No he page ĩmwe ĩtarĩ ho, he ciũria ũtarĩ. Rĩu icio ciarĩ intano. Yes. Ĩĩ. Icio nĩ intano. No rĩu gĩkĩ mũno gĩetagwo mũkwe and what have you. Ĩĩ. Ici cia joint Aha. Ũgakora tau Mũrang'a. Ĩĩ. Gĩkĩa Mũrang'a yothe. Kana gĩa zono ndũĩ Yes. zoni ici cia gĩthomo. Ĩĩ. Akora rĩu nĩ gĩa zoni. Ĩ, ta kĩu gĩa Kangĩma Mathioya. Gĩkĩ twekaga gĩa zoni gĩetagwo kĩrĩti zone. Oh yes. Gĩa Kangĩma Mathioya. Ĩĩ. Yes. Herwo wega. Mwarimũ nĩ wakorwo na responsibility ya rĩrĩ, mũkamenya ũmũthĩ Ĩĩ. nĩ mũthenya wa kũreherwo maratathi na ndamũtangathagira atĩ nĩ ngarehe rũciũ. Acha. Mwana wa kiumia gĩkĩ gĩa kũrĩkĩrĩria cukuru oka. Ĩĩ. Sit down everybody. Ũkona maratathi mau rĩ, Ĩĩ. he ma igũrũ manyitithanĩtio na rĩmwe ha Aha. ũkamenya acio rĩu nĩ top performer. Ĩĩ. He gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩnyitithanĩtio he Macu. Ha, he ũndũ makũnja guoko Ĩĩ. makana tarĩ mwana manyitĩte. Ĩĩ. Yes, if you hear your name, come for your paper. Who is absent today? Yes, where is Derek? Ũcio rĩu nĩ ũtongoragia. Ĩĩ. Where is Derek? He has gone to the toilet. Okay. Akaiga hau kando. Kaigua. Maj Mobi. Well done, well done. 100% makofi kwake. You, wewe utasaidika sana kwa hii maisha, Maj. And you're supposed to. Ah, well done, well done, well done. Weka hapa kwanza kama ukayoitikia mwalimu. Rĩu we wĩ role model. We wĩ kielelezo. You are the face of the school. Ĩĩ. Eh, ĩgathiĩ na mbere ũguo. Aha. 98, thank you, congratulations, 92, Ĩĩ. 88, amupigieni makofi. Akarĩkia rĩu kĩrĩa kĩa mbere. Ĩĩ. Bandari ya mbere. Ĩĩ, akinya itabai. Agoka rĩu kũrĩa me 16, 15. Ĩĩ. And you have reduced your marks, Kang'ethe. Wewe sio mtu wa 60. Unalala sana. Lala wewe. Na nilisema hii mchezo uko nayo utawacha. Wewe ni mtu unapata 80. So pull up your socks. Agathiĩ ũguo athiĩte. Ah, wewe very good, very good. Ah, very well. Na umekwama kwa hiyo 50 sana. Utoki hapo. Toki 50, you improve, improve. Anyway, that's good. Akarĩkia rĩu na banda ici ciuma bange. Agoka kũrĩ others. Na rĩu others nĩ ciauga itikorwo ciĩnyite. Ciĩnyite rĩu, ona nĩ ambaga kwĩhura rũhuho nacio. Kwĩhũra karũhuho nacio. Wanaambia kwamba mutizi. Nani bado hajasikia jina yake? Yes, mjue nyinyi wote wengine mumeanguka. You have performed dismally. Kevin Gitau. Wewe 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 wewe. Ukuangi mjinga. Ukuangi mjinga. Mchezo ndio uko naye sana. Ugaikĩrio karatathi. Hua. Makauma na hao mahũrĩtwo stapler. Ĩĩ. Rĩu he battalion ĩrĩa yarigagia Ĩĩ. na nĩ mwĩyũĩ. Aha. You know yourself Ĩĩ. and you are comfortable. Ona maratathi manjia kũneanwo mwathiaga mũkana ta muogokanĩra Ĩĩ. mũheane solidarity ya kũringa thĩ. We wĩ battalion-inĩ ĩyo rĩ, Ĩĩ. ũkaigua andũ ta erĩ atatũ thĩinĩ wa ngurubu kau rĩ, Ĩĩ. nĩ metirwo haha maratathi makũnje. Ũkamenya no tũrakundera. Ũkaigua Samuel Gathumbi. I want to tell you something about Gathumbi. He was getting 16%. This time he has improved, he has 48%. Mupigieni makofi. Mukona mundu ucio ni amukunyanira. Ndanarũgama na solidarity. Aramuonagia muri o hamwe acoke ehĩtũkirie. So ũkaigua ngĩ Sarah Kamonye, this is also another great improver. Very great and good. And you are going places. 62% from 25. So karibu kaigua rĩu nĩwe wetu. Joshua Kogi. Kwama kwa 10% miaka yote. Brother yako ako sarali tu na anajua mambo hata kukuliko. Bogora. Kazi tu ni kucheza cheza tu, kucheza tu. Where is your friend? Kairo. 8% hata sako uwezi shora. Graph kuenda hivi na kuteremka hivi na kushinda. Niki ũĩ we nginya ũkario ĩ kwanza nĩ aranda usikani nĩ ũraigua nĩ mũongo. Nĩkĩ ũkĩũĩ we na thoguo nĩguo akĩrĩ mũthomu. Ona nginya totagitaga gĩthũngũ. Nĩ ũracambithia thoguo. Thoguo is a whole zonal inspector. Coke ũgĩe marks inyanya. Gĩatiriri korenda kũiga rekondi ya kũrigagia. Can you sit down? Kwanja rĩu ũrogeria atĩ na iratathi rĩaku atĩ rĩu mwana ĩyo rĩ rĩu nĩ wambaga kũrĩ inspect ũkona haha rĩ ona wĩna twero rĩ nĩ ũrabatiĩ gũkorwo na 14 he igĩrĩ ũiyĩire. Andũ mwarimũ atanatara wega. Excuse me, teacher. Number 6 and 18, I think I was right. You think? Pero, yeah, that's correct. Ah, oh, sorry. Unajua umezoea kuanguka sasa. Lakini because nime already nimefanya report, hiyo haitabadilika. Agũcenjeria karathi ũkene. No tarĩ. Rĩu nĩ ũkuona marks ici igĩrĩ ndigũkũhe 50 plus 1 ya kwehera kĩrigia. Ũkerwo form 16 ĩneanirwo tene. Na ndĩngĩcenjio. Those were the days. Thaa mũgwanja na 46. Za ukimalizio ni Panadol Extra.